Gwakwo gwa barabara ĩno gũtũire gwetereirwo na ũthethũki na ngucanio ya rũhonge rũrĩa rũbatiĩ gwaka barabara ĩno gũgĩcũngĩrĩria mũingĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Thĩndĩgua kũherithĩka. Ĩrĩa gwa kahinda-inĩ gaka ĩrathondekirwo kwa kiwango gĩa kĩndũ maybe 30% na 70% nĩyo ĩtigarĩte nĩguo njĩra ĩno ĩrĩke. Njĩra ĩno nĩ twatangathĩirwo ya ciringi mirioni 38, na nĩ iria cirahotire gũthondeka njĩra ĩno na njĩra nene, na ĩrahota gũkorwo nĩ yahingũra Thĩndĩgua kwa njĩra ĩmwe nene makĩria. Njĩra ĩno nĩ ĩkũhe kana nĩ ĩhete yuthi aitũ mawĩra arĩa kwa ũmũthĩ kinya ndagĩka ĩno marĩ o barabara-inĩ ĩno magĩthondeka drainage nĩguo maĩ maitũ matigatuĩke nĩ magũthũkia barabara ĩno. Rĩu gwakwo gwa barabara ĩno nĩ kwanjĩrĩirio na ĩgekĩrwo rami kilomita 1 gũthiĩ na mbere, gũkĩrĩgĩrĩrwo yothe nĩ ĩkũrĩka gwakwo mbere ya mũthia wa mwaka. Hau kũrarĩ rĩtwa hau mbere rĩa Thĩndĩgua rĩ rĩtirarĩ rĩtwa tondũ andũ marahunyũkĩte kũhunyũka, no rĩu thaa ici barabara thaa ici nĩ tũroretwo nĩ thirikari nene. Thaa ici twĩ a new face thĩinĩ wa Thĩndĩgua. Mũgũnda itũ yagĩre, mĩgũnda ĩgĩe goro na Thĩndĩgua nĩkuo kũingũka. Gũthondekwo gwa barabara ĩno nĩ gũkũhingũra itũra rĩrĩ rĩa Thĩndĩgua na gĩkĩro kĩnene, na arĩa maigithĩtie gũkũ magĩkenera tabarĩro ĩno. Hoya drainage ithondekwo, nĩ tondũ icio cingĩaga gũthondekwo ona barabara ĩno ĩthondeketwo tũtingĩona maciaro mayo. Koguo drainage ĩyo ĩthondeketwo no tuone baida ya barabara ĩno, na tũgakiuga ona drainage ici igĩthondekagwo nĩ tũrona nĩ marathondeka na mũthondekere mwega, nĩ tondũ kwĩ ingĩ cithondekagwo ũgakora drainage irathondekwo na mũthondekere ũtagĩrĩire. Koguo nacio marathondeka nĩ tũramacokeria ngatho, tũgakĩmenya ona mbura ĩno ĩratangĩtwo nĩ tũkona gũtirĩ maũndũ moru ma gwĩkĩka. Ona gũkĩrĩ ũguo, rĩu mũingĩ gũkũ ũkĩendekithia gũkinyĩrio maĩ matheru ma kũnyua, gwakĩrwo thibitarĩ hakuhĩ, ũndũ ũmwe kwenjerwo na kũgathĩkĩrwo mĩberethi ya gũte maĩ ma gĩko. Hotire gũkinya phase 2 ĩho na nĩyo tũrorete gũthiĩ kũgundũria, na nĩ njũĩ twetereire mbeca cia World Bank, na nĩ mbeca cia World Bank cioka nĩ mbeca iteithagia handũ hanene mũno, na nĩ njũĩ wona ciaumĩra tondũ cikumĩra mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkia kũrĩa gũtahotire gũconnectwo na sewer line, of which kwa kahinda-inĩ gaka nĩ less than 20%. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Thĩndĩgua taũni-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.